Twanaigua ng'ano nyingĩ ciĩgiĩ bũrũri wa Saudi Arabia ikiganwo nĩ arĩa marĩ mathiĩ kũruta mawĩra ngũrani ona kana nĩ family ciao. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩragũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa tũrathiĩ tũgacemania na Joseph Muli ũrĩa wĩikarĩte kuo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna na nĩ aratũtarĩria maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya mbere ya gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio wĩ ta mũruti wa wĩra. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mora na ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgereka rũraya. Okire bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia mwaka-inĩ wa 2001 arĩ mũruti wĩra wa mũkawa no arĩkia gũikara kuo akĩandandũra meciria na rĩu nĩ mũhũri biacara mũnene gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. Ũyũ ti ũngĩ nĩ Joseph Muli kuma bũrũri wa Kenya. Njiarĩirwo Gĩtui handũ hetagwo Mũtonguni, ka village getagwo Kakeani, na ngathomera primary, ndathomagĩra cukuru ĩtagwo Kĩtundumo Primary School. Ndathomire kuma standard 1 up to standard 7. Ndarĩkia ngĩũka Nairobi ngĩthomera Pumwani nginya form 4. Ndarĩkia form 4 rĩu ngĩambĩrĩria mawĩra, gũcaria mawĩra na ngĩgĩa mũnyaka ngĩona wĩra wa hoteli. Wĩra wakwa wa mbere ndarutire hoteli wĩ harĩa Kasarani wĩtagwo Sports View. Kũu nĩ ndarutire mĩaka 3. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ Safari Park, na ndauma Safari Park nĩguo ndathire utalii. Ndauma utalii 1993. Agency yaheirwo order nĩ mũkawa ũrĩa ndokaga kũruta wĩra. Nĩ mũkawa waranagwo nĩ Americans wĩtagwo Al-Faisalia, na kambuni ĩrĩa yaranaga yetagwo Rosewood Hotels and Resorts. Rĩu nĩ mokire Kenya gũtwĩka interview. Nĩ matũmire mũndũ agĩũka agĩtwĩka interview na tũkĩoywo. Na tuoywo tũkĩprocesswo within a period of 1 month nĩ twokĩte Saudi Arabia. No kambuni ĩyo yatũrehire yarĩ njega tondũ ndĩatwĩtirie ona ndururu, marĩhirwo mbia ciothe nĩ hoteli, nĩ employer. We were very lucky. Muli nĩ aratwĩra mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ maingĩ, no nĩ marabatara ũkorwo ũrĩ na ũgĩ ũmwe kana ũngĩ nĩguo gũtobora. Ucoke ũmenye harĩa ũrathiĩ wĩra. Okay? Kaingĩ Kenya tondũ nĩ ũndũ wa kwenda shortcut rĩ, mũndũ nĩ augaga reke thiĩ nĩ ngathiĩ kũmenyera mbere. Gũkũ gũtirĩ kũmenyera mbere. Gũkũ wona woka gũkũ wĩra ũkaga kũruta wĩra ũrĩa ũrĩtie. Gũtirĩ ndũ ũngĩthaka mũbira ũtoĩ rules and regulations cia mũbira. So the labor laws in Saudi Arabia, they are very clear. Okay, matirĩ shortcut. Mbere ũtanauma Kenya no nginya ũkorwo wĩna contract. Nĩ wa sign a contract na nĩ wamĩona na nĩ wamenya kũrĩa ũrathiĩ. So when you have that contract, nothing should change. Nothing should change at all. No rĩu kaingĩ nĩ ũiguaga mũndũ agĩkwĩra niĩ twathire kũu tũgĩcaina maratathi wabici na tũkĩmatiga kũndũ kũrĩkũ. Ũngĩsign contract atĩa no mĩtige o hau. So contract is very important. Ũgathoma ũkamenya kĩrĩa yugĩte. And even you can no ũcarie mũndũ ũngĩ agũthomere, agũtaũrĩre. Nĩwona? So that is the beginning. If you have a doubt, please don't come. Ndũgoke. No waigua nĩ wathoma na nĩ waiganĩra ũkawĩra. Thutha wa kwaranĩria na andũ amwe arĩa marutaga mawĩra ma gũtheria mĩciĩ, nĩ tũratarĩrio atĩ amwe ao nĩ moraga kuma kũrĩa marutagĩra mawĩra mao na tũkaheo itũmi ĩtigaine. Nĩ twerekeirie Muli kĩũria gĩkĩ nĩguo tũigue woni wake wĩgiĩ ũndũ ũyũ. Gĩtũmi kĩa mbere kĩa airĩtu kũũra rĩ, in Kenya I would say we are lacking two things.
We lack social skills na technical skills. What are technical skills? Mwiritu agiuka guku kuruta wira ri no nginya amenye nyumba ya Musaudi is a 5-star hotel. Indo iria ci hau thiini ni 5-star, ni classic. Koguo ako ni machine irora kukuhuthira no nginya ucimenye utanauma kundu kuriku, utanauma Kenya. For example, ni wagiuka Saudi Arabia, nduri wona microwave na maitho, warutwo na kuu gwitu ikamba-ini, wareho Saudi Arabia, ona kioro kia ku flash nduri wakiona. Niwona kwina chemicals cia guthambia cioro nduri waciona. Ni woka waneo machine ya guthambia nguo, tondu guku gutiri mundu thambia nguo na moko, gutiri. Wena machine ingi ni automatic. Ena vacuum machine ya guthambia carpet teno ya ku vacuum nduri wameona. So those things you need to know them before you come. Okay? Those are technical skills. Social skills no nginya ukorwo ni uramenya either githungu kana kiarabu, one of the two. But don't be just be ndugiaria githungu na ndugiaria kiarabu, ukuruta wira ati. Yona. So githungu ni very important. To nginya umenye ati ni uramenya kiarabu. Asha, at least you can communicate. Ya mĩciĩ ĩmwe ndĩkoragwo njega, ti othe andũ othe matihanaine, no kwĩna mũtaratara. Ũngĩthiĩ handũ wone mũtiraiguana, ũrĩa wakũrehire nĩ agĩrĩirwo nĩ kũruta nyũmba ĩyo agũtware nyũmba ĩngĩ, na waremwo nĩ ya kerĩ agũtware ya gatatũ. Ya gatatũ nĩyo ĩkoragwo ya mũico ũinũke. No korwo nĩ wamenyire wĩra ũtanauma Kenya ũke gũkũ, at least that can reduce the problems from X to Y. Ukorwo na kaumenyo kanini. Oho, nitumuritie ciĩgie aria marutagwo mĩciĩ ĩrĩa mararutĩra mawĩra ni aria angĩ na maria matũnganaga namo. Nacio marutaga aria angĩ nyũmba ri metagwo dalala. Nayo nĩ thirikari, by the way. Dalala icio nĩ thirikari. Tarĩu nĩ njũĩ rĩrĩa makaigua story ĩno ngahũrwo na mahiga mũno, tondu acio matuĩkire ta thirikari. O enyewe ni mambire kũra kwa ũrĩa wamarehire na magĩkombora nyũmba gũkũ. Marĩkia gũkombora nyũmba rĩu makĩanjia kũiya andũ, kũiya arĩa angĩ. Ona nĩ kũrĩ mũirĩtu umaga Kenya ena sim card akĩmenyaga ati ndakinya airport ũguo, ũrĩa ũrandehire ndegũka kũnjoya, egũtwarwo kũndũ kũngĩ. Na rĩu kũrĩa atwarwo kwĩna mawĩra maingĩ mũno. Nĩ kwendagio njohi, nĩ kwendagio chang'aa, nĩ kwendagio dawa cia kurevia, gutire kindu gitari ku. Niwona, tondu na mwandu ni mendire quick money. Niwona, no riu wona wagĩa thĩna ukambiria kurira embassy. Koguo mundu agiuka na akirĩrĩrie harĩa araruta wĩra, na hagĩa thĩna waigua ndũkwenda wĩra ndũinũke. Ona ndũkũnindi ũgũthiĩ embassy. Aca, o ũrĩa wakũrehire ũmwĩre niĩ nĩ ndĩrenda kũinũka, na nĩ ũkũinũka. Wauma Kenya woka Saudi Arabia ri, mũndũ wothe nĩ ũrehagwo kĩrĩa gĩtagwo residence permit, kĩarabu gĩtagwo hikama, nĩ kandi. Na wĩna kandi ĩyo, akorwo wĩ mũndũ wa nyũmba, you can go to any hospital na ũthondekwo. Akorwo wĩ ũraruta gwa kambuni, wĩnayo nĩ ũgũthiĩ any hospital na ũthondekwo. But the moment wauma kwa sponsor waku uria wakurehire, tondu maundu guku maundu ru ni digitized, ekuigora thimu-ini yake agwikira runaway status, we ni wahingĩrĩrio, ndũrĩ handũ ũngĩona service tu, ona mbia ndũngĩtũma Kenya. Wathiĩ bengi megwĩkĩra system akwĩra we wĩna problem, ndũngĩtũma mbeca mũciĩ, ni wahingĩrĩrio na ndũngĩthiĩ Kenya, ndũngĩinũka. O nĩguo ũtari wa Muli kũrĩ a Kenya igũrũ rĩgiĩ bũrũri wa Saudi Arabia. Gũkũ kwĩna mawĩra, no ndare mũndũ ngamwĩra akorwo nĩ ũrenda gũka Saudi Arabia, amba wĩrute wĩra ũrĩa ũroka kũruta. Na ta rĩu ona nginya domestic worker contract nĩ mĩaka 2. Wanina mĩaka 2 no ũcarie wĩra kũndũ kũngĩ, na no ũcarie wĩra o wothe ũrĩa ũngĩenda. Ona no ume kwandĩkwo nyũmba ũgathiĩ gwa kambuni.
Otoguo wakeigwa macio nimo maundu maria ubatie gukorwo ugithingata iria urenda guthie bururi-ini wa Saudi Arabia kuruta wira. Tucemanie kiumia giukite tuthie na mbere guthoma maingi kuria tugakorwo tugithikiriria kuma kuria aria mararuta mawira ma nyumba bururi-ini ucio. Thengio muno ni undu wa gukorwo nyitanire hamwe nanie njitagwo Wanjiru wa Mora.